Ukiringithania na bajeti ya mahuthiro ma thirikari mwaka wa 2021-2022, sekta ya githomo ni yongereirwo kigina kuma ciringi mbirioni 503.9 nginyagia ciringi mbirioni 544.4 thiini wa bajeti ya mwaka wa 2022-2023. Hari kigina giki ciringi mbirioni 12 igairwo githomo gitari marihi thiini wa thukuru cia muthingi. Riri githomo gitari marihi gia thukuru cia secondary kigairwo ciringi mbirioni 644 na kuo kugacirithia tabarira cia ukuria wa mathukuru ikigairwo ciringi mbirioni 2.8. Kenya shilling 4 billion has been set aside for the construction of classrooms to support school infrastructure development and ensure safe learning in our schools. Niguo gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC, ministry ya kigina yendekithitie ciringi mbirioni 4 gukorwo igithii waki-ini wa irathi cia CBC. Riri nacio ciringi mbirioni 1.2 ikuhuthika guthomithia arutani a CBC. I have proposed an allocation of Kenya shilling 1.2 billion for training of teachers on competency-based curriculum and Kenya shilling 310 million for the digital literacy program and ICT integration in our secondary schools. Ihinda-inĩ riu kamiti ya kwandika wira arutani TSC ni igairwo kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 294.9. Riri nacio ciringi mbirioni 2.5 igukorwo ikihuthika hari wandikani wa arutani. Namo marihi ma igeranio cia grade ya gatagati kirathi gia kanana na form 4 ikigairwo muigana wa ciringi mbirioni 5. Ugai wa kigina giki oho gitamburukirio thukuru cia mathomo ma ngathi cia iguru na muigana wa ciringi mbirioni 91.2. Riri bodi ya mathomo ma ngathi cia iguru kana HELB igairwo muigana wa ciringi mbirioni 15.8. I thank you all and may God bless you. Hadwini ha Kameme TV, jetagwo Ngina wa Wadurwa.